merigo uine tune ngoma adoma juragiati nekeke rukueta adida meravega niende mojuaji haleluya mwanana haleluya ne mwega haleluya no kete haleluya na moyo haleluya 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 Besa eta kora nirara ega yona dingemeria ekela wala ide gala tigara ona kondigemeria ega ya ine kabigia haleluya mwalani haleluya ne mwega haleluya ne kete haleluya na moyo haleluya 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 mwanani haleluya ne mwega haleluya no kete haleluya na moyo haleluya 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 haleluya
muno. Niwe muthamaki witu. Tukiinagira muthamaki witu urio twendete muno urio tuhete mihomo miega urio tuigite muoyo uria twoka kwambararia muthenya wa umuthi thiini wa Kameme TV muthigi wa rurire na ni ngetwo Martin wa Janet uri mwega uragwiturura wi mwena uriku ndukindumire message kwi namba ya 21182 ukoro kimenyithie wi mwena uriku ni tondu ni twoka mathaa mere twire mwathani ni wega ni tondu wa mihomo miega ugima mwega wa mwiri ona bururi witu gukorwo wina thayo ciana citu igithoma wega ona we wira uri uraruta gukorwo ukiruta wina thayo ona aria makoretwo miri yao matekuigwa wega tuke tumere kwina mwihoko na kirigiriro ona yo komete gitandaini uragitwirorera muthenya wa umuthi ngwira kwina mwihoko ni tondu kwina mundagitari muranjirira na Martin mukagwetaga thibitari nyingi tondu cikorogo ciekiritwo Kameme muthenya wa Sunday magekirerwo kigoco nigetha makaheo mwihoko uguo gagoca Ngai muno tondu ona thibitari nyingi muno kuria Kenyatta ngero murathima no cio ni mundagitari wa Kenyatta uranjirie kigo kiu ajira Martin wa Janet na Sunday mugakigwetaga nginya arwaru makomete thibitari tondu tumekagirira Kameme kigoco muthenya wa Sunday ona Friday ni tumekagirira tumwire kwina mwihoko we ukomete gitandaini okire giothe ukomete bururi wothe o handu ukomete nene ni hekiritwo Kameme TV twoka gukwira kwina mwihoko na ni ugukira ni tondu ciugire tukwari muthenya wa umuthi kigoco kia tukuina haha ndungata ya Ngai ni uke gukumiriria na womiririo ni kugia na mwihoko ni tondu thutha wa kugia na mwihoko maundu ni megucenjia na nigetha witikie ni tondu wa ndagitari ucio ranjirire ati Martin muthenya wa Sunday twikagirira arwaru aitu Kameme TV nene wega ni njitikite tona na ikuru ni ndironire mundu omwe aranjira nima guku wodi no ona Martin wa Janet tukoragwo tugithikiriria Kameme TV Ngai aromwika maundu mwe kuria KU ona kuo he muthuri mwanata wako aranjirire na guku KU guothe tukoragwo twikiriire arwaru aitu Kameme nigetha makage na mwihoko na riu ithare ni ria mbere na ni tukuhe ithagumia ni tondu yotanagithie kanitha na yo githire ni tukuhe ithagumia ria muthenya wa umuthi tora ndungata ya Ngai ihaririirie muno ndagika 15 nigetha oge na mwihoko no oge na kirigiriro ategia gutura muoyo na oho nguririkania thiini wa tabarira-ini ino ni njukaga na mbeca mama ndanengererio ciringi 250 ndanengererio ciringi 250 rero Martin wa Janet mathaa mau meri nengera mundu umwe ciringi 250 ucoke onengererie mundu umwe ucoke onengererie andu 10 mundu 10,000 uguo ni kuga ithare riri na ciringi 250 na ndio muhuthu muno baby number iri ukunjikiria ciringi 99 neyo 507090 wikie ciringi 99 maita maingi uria Ngai guguteithia na umuthi wa kugia munyaka wa ciringi 150 kana bonathi ya ciringi 10,000 kuri andu 10 uguo harakisha ndagika icio tigarite cia kuruga itha ngoro ngikuhurira thimu nguri we mwena uriko tondu kuri na andu ingi muno mateithikite thiini wa tabarira-ini ino na gukorwo makiamukira mbeca na ngamahurira thimu ngamoria we mwena uriko niki ureka we hau uguo wina igana rimwe wina magana meri geria munyaka haha kigoco-ini kia muthenya wa umuthi na wagakwirira ciringi 150 kana urie bonathi ya ciringi 10,000 uguo ni kuga ndina andu 10 maigitwo handu na gutiramenyekania tokorwo niwe wi hau uguo gutire mundu ndiramenya no ona wa kuria 150 dio ino uguo no gutengera hau thimu-ini yaku unjikie ciringi igana rimwe kana 99 igwe baby number ya 507090 na maundu makorwo mari mega riu nigetha nyigiririe muhunjia wa ithaa riri ndugikare ora hau nguririkania ati hari na kambuni ingi yatumagaria haha nayo etagwo Farmhood Venture Limited aya ni endia a migunda thiini wa bururi witu wa Kenya na Farmhood Venture Limited mahingurite mugunda haria Sagana marawita Fortune Gardens mugunda ono kilomita 2 tu kuma Makutano no kilomita 1 tu kuma Keno na barabara iri irakirwo ni mutongoria urarikirie kuma garo gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta
ta barabara nyoroku mugunda urigire ukuhereirie barabara eno na ni kundu prime kundu kwega kwina aikari marigiceirie mugunda uyu uguo ni kuga gutire na githaka ona ha mugunda kwina aikari kwina mathukuru kwina thitima o hamwe na kwina mathibitari makuhereirie mugunda uyu na ni 50 by 100 ni maraweri na shiringi 400 muthenya wa Wednesday wiki erega kwina andu maragethire marona mugunda uyu muno na muthenya wa ira kwina andu maragethire maronio mugunda uyu wawe na shiringi ciaku 50 100 200 aranirie na Farmhold Venture Limited namba ya thimu nino huthu muno namba yo oya ni 0704000333 namba ya Farmhold Venture Limited neyo ithini wa thimu-ini yaku kana thini wa screen-ini yaku ya 0704000333 mahurire thaa ici umere we mitambo-ini na ni waigua ati he handu hena kamugunda ingigira thini wa tabari-ini ya Martin wa Janet ya Kameme TV ndeigua hena mugunda wa 450. Asante sana nyumwe Kameme TV Kenya page-ini ya Facebook na nyumwe kuria Kameme page ya Martin Janet ona kuka kimunyitogeni ara maraturora makiri thini wa screen-ini kana thini wa waku nyumba TV-ini yaku we utiroreire amukira ngatho amukira ngeithi ndakugeithia na ngeithi ciothe njoete na iguru ngwire karibu tondu umuthi timu yothe ihaha ona titu wa bethi ndirakimwona oro haha ndi chonjo muno na ngona ndungata ya Ngai yetagwo Job Ayub harireirie muno oh hallelujah kuria Kirinyaga guikairie atia kuria Kirinyaga gwiraga no thumbi na ruhuho amen Jesũ ni atwikite wega amina ni hecigo irarurumuka ngoro-ini yakwa irori ati ni atia mundu muthingu angika mithingi ingikeinaina aya ni atia mundu muthingu angika hindira mithingi ingeinaina oye ungiroka rucio kore ati haria urutaga kindu ni hathingithite muci waku ungeinaina muthuri angigutiga mutumia angigutiga maundu maku mangigwa ri ungika atia bururi uyu economy toro tinjega ri na mithingi yayo ni inainite ri ni atia andu aria athingu mangika riu ni thengio tondu tutwaranite wega no ririkana ndina 300 o maria heagwo nigetha ni ngakuga kunengagiria ndu gutwarana na ithuĩ wega itikira gutengera haraga thimu-ini gaku koe na iguru rigo hihinye *811 star ucoka hihinye 335 hash waingĩra rwĩmbo rugaga ati maguta memuci wow tugakunengereria 300 uguo twina rugambi ruretwo maguta memuci thini wa tabari-ini ino na ni turakorwo tukiheana credit kuri aria marekira rugambi ru na no guthii haria thimu-ini yanyu kana guthii thini wa thimu-ini yaku kahinya *811 335 hash otoguo wererwo ni mundu gwitwo Ayubu akwira twina magana maigana magana matatu o mundu tumukumbure shiringi 300 na nigetha director ethane na rugambi ruu ri nake titu wa bethi ndakiugio kaundu nina ni ndina thayo amen na ngacokeria Ngai witu ngatho muno na njokeri macambeki maitu ngatho muno aria twari gucokeria Ngai witu ngatho muthenya wa Friday na tugikorwo twina igongona riega muno tondu wa Ngai gutuheriri kuria witu kandara twina thayo na no turagoca Ngai amen hamwe na witeithie na njunja mwathani arogoco asante sana Ngai arokurathima Tito wa bethi wow orugambi ruu twagikwira ni turaheana shiringi 300 rwa Martin wa Janet rwetwo maguta memuci niwe metereire kirathimo giaku nigigwetereire ona korwo hana tawariganire ni hinda riaku ria kuririkano tengera thimu-ini yaku hinye *811 335 hash ketukonereria tugicokereria ngwire mwagonge twinaguo maguta memuci niwe metereire kirathimo giaku nigigwetereire ona korwo hana tawariganire ni hinda riaku ria kuririkanwo riri ni hinda riaku ria kuririkanwo ni maguta memuci ota Daudi riria ari roru-ini ni ariganeire onawe no one koriganeire ona no one koriganeirwo ona no one kai utari na kiene no hinda riaku ria kuririkanwo ni riri rwimbo rwetagwo maguta memuci na ni tagwo Martin wa Janet thie thini wa thimu-ini yaku uhihinye *811 335 hash rwimbo ru rwikire thini wa thimu-ini yaku arataku makuhurira maigwe rukiina ukuhinya *811 335
5 hash arata kumaigue maguta me mucie niwe metereire kirathimo gyaku nigigwetereire ona korwa na tawariganire ni ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Thank you. Amen. Turaheana ciringi 300 kuri rugambi ruu wekira urahinya *811 star 335 hash ututumire kwi namba ya 21182 na ithu tukunengereria ciringi 300 rugambi ruu arata kuma kuhure makaro iwa rukeina thini wa thimu-ini yaku na twina mwagongi wa gwikira skiza ya mwini twendete muno itago Sami Ilungu agikorwo no wende kuririkania Ngai nima umurie mwathani he kaundu kamwe ndaneka uririkane muturire wakwa ni atia ndaneka mwathani ungituma undurie muoyo ni atia ndaneka kigongona gikanjaririria ni kawega kariku waneka rugambi rwitagwo kaundu kamwe rwa mwini witagwo Sami Ilungu na rugambi rurahinya *811 star 445 hash urahihinya *811 star 445 hash rugambi rwa mwini witagwo Sami Ilungu rukaigira thini wa thimu-ini yaku rugambi rwitagwo kaundu kamwe ndaneka tareke mwerekera wakwa akuonererie nigetha woe thimu yaku wikire rugambi ruru rwa Sami Ilungu. Igegakoro thenaine otakaneire ta mwaki Ngai wakwa karirikanae kaundu kanini ndaneka. We mwega njĩtagwo Sami Ilungu we fani wakwa Ngai nionete kaundu kanini karia waneka agakandika ruhei-ini rwake nigetha muthenya wa uru agakuririkana. Riu no wigire rugambi ruu thimu-ini yaku ukuingira thimu-ini iyo yaku uhihinye *811 star 445 hash igegakoro thenaine otakaneire ta mwaki Ngai wakwa karirikanae kaundu kanini ndaneka. Haya rugambi rwa Sami Ilungu ukuhinya uguo agutariria ndira tuigwa kiugo kia Ngai tuigwa rwimbo rumaruga ati wahotanirwo bara ni tha na hinya wake bara yothe wanahotanirwo kuria guothe Ngai akugeragia ni gukuhotanira na ni tha citumite ukorwo wi muoyo nigetha ndungata ya Ngai ikorwo ikihariria igomia. Ngai
ukigoca Ngai nĩ tha ona haria uri nĩ tha cia Ngai nĩ tondu na gukorwo we wĩra nĩ tha ona gukorwo ugitembea na maguru maku nĩ tha gukorwo ciĩga ciaku ciothe ikiruta wĩra nĩ tha na hinya wa Ngai nĩ tha na nikio mothe thiini wa tabarĩra ino ya Sunday tukite haha nĩgetha twambararie Ngai mathaa merĩ o hamwe nawe na ngacokia ngatho kuri eroreri othe kuma kaunti ciothe handu hothe haigagwo atĩrĩrĩ Ngai romũrathima arĩa othe mena mahoteri mikawa hoteri ciothe iria ihingũrĩirwo Kameme TV magakorwo nĩ mathaa maranji mahurũkĩte angĩ nĩ hĩndĩ maima makanitha rĩu mahurũkĩte handũ ũngĩ nĩ hĩndĩ arenda gũtwara family handũ amehurũkĩtie handũ mũciĩ mambe maigue kiugo kĩa Ngai he ndungata ya Ngai kũrĩa Naikuru mũthenya wa ira ranjĩrire atĩ wakayG ndinaririkana rĩtwa rĩake mũtumia aranjĩrire niĩ Martin ndĩkagia ibada yakwa Sunday ngateng'era harĩa TV-inĩ nĩgetha ngaigua ndarathimwo ona ndĩ ta mũtungatĩri ngaigua ndarathimwo ona niĩ ngaigua nĩ mahe kĩndũ ndagĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa ndundu gĩikare o hau ona we umire kũrĩa guothe umire nĩgetha wĩra ũrĩa tabarĩra ĩno horera ndungata ya Ngai ĩharĩrĩirie mũno ya mũhĩrĩga wa Sara no ho ngũkũririkania atĩ tũgĩthiĩ na mbere na kuuga kiugo kĩa Ngai ndĩna 150 na ndĩna bonus ya 100 kũrĩ andũ 10 ũguo no gũthiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku ũndũmĩre ciringi 99 nĩguo paybill number ya 5790 maita maingĩ nĩgetha ndungata ĩno ĩkiugo ĩhunjie ndagĩka 15 njethane na mũhotani paybill number nĩyo 5790 account nĩ K ũtũme 99 ngũhengererie 150 na ngũhũrĩre thimũ oho ngũhe 10,000 ciĩta bonus Kameme-inĩ TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ na inyuothe nginya mwĩ Facebook Kameme TV Kenya ndona twĩna andũ aingĩ mũno maratwĩrorera hau makĩria ma 400 gũthiĩ na igũrũ na Ngai twaro kĩgoco nĩ tondũ acio othe me kanitha-inĩ ũyũ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ Reverend Karo Mũnderu. Amina. Ngai nĩ mwega mũno makĩria na hĩndĩ ciothe mwega makĩria tũkũmicĩte mũno. Amina. Wĩ mũndũ thiangaga akũhũrĩra thimũ kanja matinde hĩndĩ nyambatĩte thiĩte ũguo igũrũ ndĩ rwĩgĩ-inĩ ndathi kwaria na mafansi marĩa makoragwo kũrĩa diaspora tondũ nĩ manjĩtĩte nĩgetha tũkahunjia ũhoro wa Ngai ningĩ ndĩ gũkũ Kenya ndĩ mwena ũyũ na nĩ ũhoro wa Ngai ũkorwo ũkiumagaria na nĩ maandĩko mahingĩte nĩ tondũ nĩwe ũhingĩtie maandĩko mau na nikio omothe twĩ haha nĩgetha twambararie Ngai nĩ wega ũthondekerwo microphone ĩyo nĩgetha tũkũigua wega nĩ boost wega nĩgetha tũigue ina ũguo mbũrũ hau ũrĩ me boost wega na mũgambo mũritũ karibu sana thank you mũno wa Martin harĩa tiara mũhunjagia kũhana atĩa kũrĩa Lumumba drive nĩ kwega Lumumba drive wĩ sabu na ndonagĩkerũrĩra ndĩrona kanitha mwega mũno na ndũnakerũra kanitha mũthaka ndĩreciria nĩ hĩndĩ ngwĩciria ũrakorirwo waimagara na ngwĩciria nĩ mũthenya ũrĩa mwarĩ kũrĩa Kasarani nĩguo ndaimagarirwo ngĩona hai ndakona Kasarani hĩndĩ ya kwamũra mũtongoria witũ ndakuonire hau ũguo Ngai nĩ mwega na mũkĩrutĩra mwega karibu sana thank you mũno wa Martin na jeshi yaku nĩ ndamugeithia inyuothe twageithĩka na nĩ ndageithia mũthikĩrĩria wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũrĩa tũigwatanĩire nawe Kameme TV marĩtwa makwa ngũririkanie tondũ tũtikĩrĩganĩte njagwo Reverend Karo wa Mũnderu na ndungataga kanitha wĩtagwo Word Explosion Ministry koragwo harĩa Roysambu Lumumba Drive na nĩ ndakũgeithia tũgĩũka kũgwatanĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũgwĩka wega na nĩ agũtungata ngoro yaku nĩ ekũmĩũmĩrĩria wewe gĩtanda-inĩ Ngai ena hinya wa gũgũkĩria nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩna hinya nĩ ngwenda hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ gũthoma maandĩko marĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa me thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo the book of Acts mũrango wa 12 ũkũnjĩtĩkĩria tuthome na gĩthũngũ no ngũkĩhunjia na gĩkũyũ na ngũkũringĩrĩria ũthiĩ ũthome mũrango ũcio wothe wa 12 nĩ tondũ nĩ kiugo kĩna hinya mũno Atũmwo 12 kuma mũhari wa 9 ngũthoma ngĩrũgaga nĩgetha tũhiũhe maandĩko makauga atĩrĩrĩ Atũmwo 12 mũhari wa 9 Peter followed him out of prison and he had no idea that what the angel was doing was really happening. He thought he was seeing a vision. They passed through the first gate and the second guard, and they came to the iron gate leading the city, and it opened by itself, and they went through it. When they had walked the length of one street, suddenly the angel left him. Nitodo wa mahinda negodia mohari wa 13
atomwa 12 maandiko makauga atiriri Peter knocked at the entrance gate, and the servant girl named Loda came to open the door. But when she recognized Peter's voice, she was overjoyed, and she leaned back without opening it and exclaimed, "Peter is at the door." "You are out of your mind," they told her. When she kept insisting that it was so, they said, "It must be his angel." But Peter kept knocking, and when they opened the door, they saw it was him. Ngai witũ arorathima kiugo gĩake hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ. Ngũreheire kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ, na message ya mũthenya wa ũmũthĩ ndĩramĩta your miracle is at your door. Atĩ kĩama gĩaku kĩrĩ o hau mũrango-inĩ. Atĩ kĩama gĩaku gĩtirĩ kũraihu nĩ tondũ Ngai nĩ acoketie mahoya maku. Maandĩko maratwĩra ũngĩthoma mũrango ũyũ wa 12 atĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa kanitha wa atũmwo wageragĩra maũndũ maritũ mũno nĩ tondũ mũthamaki ũgwĩtwo Herode nĩ amanyariraga. Maandĩko makauga akĩoya gĩkundi kĩmwe gĩa atũmwo akĩmaikia korokoro-inĩ kana njera, agĩcoka akĩoya mũrutwo ũmwe wa Jesũ wetagwo James kana Jakubu akĩmũraga. Na rĩrĩa onekire nĩ akenia Ayahudi rĩ, maandĩko makauga akĩhiũkĩra Peter akĩmũnyita, na Peter nĩwe warĩ mũtongoria kana nĩwe warĩ bishop wa kanitha ũyũ. Maandĩko makauga akĩmũikia korokoro-inĩ kana njera. No maandĩko magagĩtwĩra atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria, atĩ tondũ ira nĩ aroragĩte Jakubu rĩ, na rĩu nĩ agĩra Peter rĩ, rĩrĩa aroire Peter kanitha ũratua itua rĩa ũndũ ũmwe rĩa kũhoya nĩgetha Ngai aringe kĩama. Ũndũ wa mbere njũkire gũkũririkania mũthikĩrĩria wa Kameme nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ nĩ kũrĩ na hinya rĩrĩa ũrahoya, na wa kerĩ nĩ kũrĩ na hinya wa mahoya ma ngwatanĩro. Maandĩko marauga kanitha ndũigana gũkoma, magĩtana kesha nĩgetha mahoere Peter, na makĩanjia kũmwĩtanĩra na igũrũ. We ndiũĩ nĩ amahoyaga nawe hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo wĩ ũgwati-inĩ no ũngĩkũhoera. Maandĩko marauga kanitha watũmwo ũkĩnyitana magĩkesha nĩgetha mahoere Peter, na nĩgetha Ngai oke amũhonokie. Na kiugo kĩa Ngai gĩgĩtwĩra atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria wa Kameme, atĩ ũtukũ ũrĩa mahoyaga rĩ, na mũhari wa ithano rauga they were praying earnestly. Matiahoyaga mahoya maitherũ. Ndiũĩ kana wanakorwo hatĩka-inĩ ũkaigua ndũkũrĩa nĩ ũkwĩhinga, ũkaigua ũrenda gwĩtana na igũrũ nĩ tondũ nĩ gũthũkire. Hau nĩho makinyĩte. Maandĩko marauga and the church was earnestly praying for Peter. Na hĩndĩ ĩrĩa mamwĩtanagĩra na igũrũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa marĩ maru-inĩ rĩ, ndĩrenda gwĩciria rumu ĩyo mehingĩrĩtie, amwe makomete thĩ, angĩ maturĩtie andu, angĩ rĩngĩ mathiũrũrũkaga kũhunja makiugaga Ngai ndũke. Kiugo kĩa Ngai gĩgagĩtwĩra atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩyo metanaga na igũrũ rĩ, Ngai agĩtũma mũraika agĩthiĩ kũrĩa Peter-rĩ. Njũkire gũkwĩra hĩndĩ ĩrĩa ũkoragwo ũkĩhoya, Ngai akoragwo akĩruta wĩra. No gũkorwo ndũrona ta araruta wĩra, no njũkire gũkwĩra rĩrĩa ũramatha Ngai, hĩndĩ ĩrĩa mũreta Ngai na nyũmba yaku, Ngai akoragwo wĩra-inĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ rĩrĩa mararĩ nyũmba ĩrĩa makĩhoya rĩ, maandĩko marauga mũraika aratũmwo kũrĩa njera. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Peter arahingĩrĩirio korokoro ya thĩinĩ mũno. Hararĩ na mĩrango 4 ũgĩgakinya harĩa Peter rĩ, na maandĩko marauga o mũrango ũrarangĩrĩtwo nĩ thigari 4, na harĩa Peter we arakomete rĩ, mwena ũyũ hararĩ mũthigari na ũyũ ũngĩ hararĩ mũthigari. No njũkire gũkwĩra nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũrĩa wĩthondekagĩra njĩra. Ona rĩrĩa mĩrango ĩhingĩtwo, Ngai nĩ njĩra. Ngai ndabataraga kwetha njĩra. Ona mĩrango ĩhingĩtwo rĩ, nĩ ĩkarangĩrwo rĩ, Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai araingĩra korokoro-inĩ. Njũkire gũkũmĩrĩria mũtumia we ũthinĩkanĩtio handũ nduma-inĩ, ngũmĩrĩria we mwanake we ũrakinyire mũico, ngwĩra gũtirĩ mũrango Ngai atangĩhingũra. Ona angĩkorwo he handũ ũthinĩkanĩtio, no kona mĩrango yothe nĩ mĩhinge. Mĩrango ya kũhikania hiũrana nĩ mĩhinge, ya biacara nĩ mĩhinge, ya mawĩra nĩ mĩhinge, ya mathomo nĩ mahinge. Njũkire gũkwĩra mĩrango ĩrĩa yothe ĩhingĩtwo rĩ, nĩ ihinda rĩa Ngai gũgũcerera, nĩ ihinda rĩa Ngai gũkũhingũrĩra mĩrango. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, Peter ona arangĩrĩirwo ũguo wothe rĩ, mũraika wa Ngai araingĩrire kũu korokoro-inĩ aragũtha Peter. Na nĩ ngũthomaga maandĩko macio ngona Peter ararĩ toro-inĩ mũriku mũno, nĩ tondũ maandĩko maratwĩra atĩ mũraika
aramuhutirie aramugothire rohe na ngwiciria rimwe wa Janet Ngai abataraga gutugutha rohe nigetha tukire nigetha ukomete ukire Peter araguthwo rohe ni muraika arerwo njamba ukira na ukira na ihenya na arerwo ume na ihenya na umenyime thutha maandiko marauga riria araimire muraika thutha ri marakinya murango wa mbere urahinguka wa keri urahinguka wa gatatu urahinguka wa kana urahinguka makinya haria kihinga-ini kinene ri maandiko marauga kirari kihingo gia cuma maandiko marauga atiriri ati makuhĩrĩria kihingo kiu ri onakio kirehingũra njũkire gũkũrathĩra mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩra ndũkũng'ang'ana rĩngĩ nĩ kũrĩ Ngai ũhingũraga mĩrango na rĩrĩa Ngai agũcerera rĩ we nĩ tondũ nĩ njĩra rĩ ndabataraga kũhingũrĩrwo mũrango nĩ mũndũ we nĩoĩ kwĩhingũrĩra mĩrango maandĩko marauga mĩrango ĩrehingũra yo yenyewe njũkire gũkũrathĩra mwanake ũrathomirie ũrakinya mũico ũragire wĩra njũkire gũkomereria ihinda ta rĩrĩ Ngai arogũtũmĩra mũraika Ngai arokũririkana akũhingũrĩra mũrango nĩ tondũ ũrĩa Ngai ahingũra rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhinga maandĩko marakĩnjĩra atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria maroima mĩrango ĩyo ĩna na maroima kĩhingo kĩrĩa kĩnene njũkire gũkwĩra ona ihingo iria inene rĩ Ngai nĩ aroka gũcihingũra mĩgeko yakĩrirwo kĩrwo ndũgakĩra haha angĩ magĩkwĩra ndũgakĩra haha nyũmba yanyu gũtigakĩra haha kwanyu gũtirĩ mũndũ wahikania njũkire gũkwĩra ũmũthĩ Ngai nĩ okĩte gũkũhingũrĩra mĩrango yothe ona ĩrĩa ya cuma Ngai nĩ aramĩhingũra kĩo kĩangĩ gĩkanjĩra atĩrĩrĩ atĩrĩrĩa maroimire na njarĩ na mũraika aragĩcokera rĩ Peter arathiĩ kũrĩa kũrahoyagwo nĩ wega gũkoragwo wĩ ngwatanĩro-inĩ nĩ wega gũkoragwo you belong to a church wĩ kũndũ ũngĩthiĩ gũcokia ngatho kũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ nĩ tondũ nĩ marakũhoera kĩo kĩa Ngai kĩranjĩra rĩrĩa arathire kwa mũtumia ũretagwo Mĩrĩ kũrĩa atũmwo maronganĩte makĩmũhoera rĩ aragũthagũtha mũrango aragũthagũtha kĩhingo kairĩtu gatagwo Roda karoka kũhingũra kĩo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ Roda tondũ kũrarĩ ũtukũ aramũria no arauga nĩ Peter maandĩko marauga atĩrĩrĩ Roda ndanahingũra mũrango nĩ tondũ wa gũkena rĩ aracoka arathiĩ kwĩra atũmwo Peter eha mũrango-inĩ wa mbere ngwenda gũkũririkania atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Peter aracereirwo nĩ mũraika rĩ maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ wa Janet atĩ rĩrĩa aroimaga ihingo-inĩ rĩ we aronaga tarĩ kũrota ararota tondũ ndareregereire njũkire gũkwĩra we wakuire ngoro Ngai aroka gũgũcerera Ngai aroka gũkũringĩra ciama ũkũrora wone nĩ ta kĩroto no gĩtigũkorwo gĩ kĩroto it will be a reality njũkire gũkũrathĩra mũtumia ngwĩre Ngai nĩ aragũcerera na gũgwĩkĩra maũndũ mekuoneka tarĩ kĩroto no gĩtirĩ korwo gĩ kĩroto Peter aragĩthiĩ aragũthagũtha mũrango maraga kũmũhingũrĩra tondũ na matireciiragia ũndũ ũcio no wĩkĩke na nĩ wega gwĩtĩkagia mahoya rĩrĩa wahoya tondũ andũ aya marahoyaga no matirarĩ na wĩtĩkio nĩ tondũ rĩrĩa kairĩtu karokire kũhingũra rĩ karathiĩ kũmera Peter nĩoka marakerire we Roda nĩ ũgũrũkire no Roda ndaragũrũkĩte Roda nĩ araiguĩte mũgambo na akaigua ũcio nĩ Peter mahoya nĩ macokie njũkire gũkwĩra Ngai nĩ akũiguĩte mũtumia njũkire gũkwĩra mũirĩtu Ngai nĩ agũiguĩte mwanake Ngai nĩ akũiguĩte mũtungatĩri ũrathikĩrĩria ũraigua tũkinyĩte mũico njũkire gũkwĩra God hears prayer na Ngai nĩ acokagia maandĩko marauga Roda na arahingũra ũmũthĩ njũkire kũrathĩra Roda ndĩra mwĩra Roda hingũra mĩrango wewe na mũbungũro ya mũndũ ũcio aragũthagũtha mũrango Ngai arokũhutia ngoro yaku Roda nĩgetha mĩrango ĩrĩa wagĩrĩirwo kũhingũrĩra andũ a Ngai nĩgetha ũmĩhingũre maandĩko makauga atĩrĩrĩ ngĩũka gũkĩrĩkia Peter araikara hau mũrango-inĩ ũririkane Roda nĩ athire kũmera na manjia kũgucania makamwĩra ehe onokorwo nĩ tũrahoya gũtirĩ hĩndĩ angĩkorwo nĩ oka nĩ tondũ rĩrĩa Ngai oka gũcokia mahoya maandĩko maugaga acokagia agakerereria ũrĩa tũrerĩgagĩrĩra acokagia agakerereria mahoya maitũ na ũmũthĩ ngũkũhoera mũthikĩrĩria wa Kameme Ngai ũyũ wekaga maũndũ manene maya monekaga tarĩ iroto agakerereria ũrĩa ũrahoete
ona uri ureciretie arogucerera hwaini wa mothe maandiko marauga Peter agithie na mbere na kugotha nikio nawe njukire gukuringereria wohana Peter wothiete interview kagwa ndukae gukua ngoro Peter aikarire ro hau athire na mbere na kumathumbura agithie na mbere na kugotha murango njukire gukwira ndukakua ngoro murango ucio uragotha ri thie na mbere kugotha ni tondu ronda niwe kuhingura ndukae gukua ngoro thie na mbere na kugotha murango ni tondu ronda niwe gukuhingurira tugithie muthenya wa mothe kurikia ri njukire gukwira your miracle is at your door. Hallelujah. Eno imagine andu aya marahoya no kiama kiria marahoyera o mareciria bitejera na kiama ne giukire nduhingura maitho moro wa ithe witu nduhingura maitho dada omenye kiama giaku gitire kunene hihi no ngoririkanie mundu gwetwa Naamani athiororokete maborori maingi agetha uteithio no uteithio wari nyumba gwake aja ya ndwari yake kare kairetu kare nyumba gwake no ngukuririkania muiretu etagwo Haga uria araingatirwo ni Iburahĩmu na mwana araheo mai na cuba makinya wero-ine mai marathira Haga araiga mwana kando nigetha akue ndarendaga kuona mwana wake agekua no kiugo kia Ngai kinjiraga atiriri Ngai akimuhingũra maitho akiona kumbe tondu ndirarĩra gĩthima kĩrĩo haha tokorwo ũrarĩra ũgacakaya na kĩama gĩaku kĩna njirani kĩama gĩaku kĩrĩ oro hau ndwaria na neighbor ndwaria na ũcio mũriganĩtie nĩngũririkana hĩndĩ ĩrĩa twahingũraga kanitha Rwesambu na nĩtwathiũrũrũkĩte mũno twatũire Isiri mĩaka 10 na rĩrĩa twaiguire ihinda ritũ rĩa Isiri nĩrĩathira nĩndirikanaga mũthenya ũmwe Ngai akĩnjarĩria na ndarĩ bũrũri wa Malawi akĩnjĩra ihinda rĩanyu rĩa Isiri nĩ ithiru ngĩũka Nairobi ngĩanjia gwetha nyũmba kũrĩa guothe tũngĩona ngĩthiũrũrũka mĩkawa ngĩetha na mamena buroti mangĩtũkomborithia ngĩaga no kũrĩa tũrĩ twakomborithirio nĩ njirani mũtumia ũrĩa twariganĩtie nake mũciĩ ngĩmũria niĩ nĩndĩrenda kĩwanja gĩa kanitha kumbe niwe gukorwo icokio ritu na niguo twathiũrũrũkĩte kũnene na ihinda inene your miracle is at your door your miracle is at your door ngwenda gũkũhoera mũthikĩrĩria wewe thibitarĩ ngwenda wĩtĩkanie nani ndukae kũhana ta acio mahoyaga na matiretĩkia vita nĩ ũhorirwo Ngai ũyũ no akũrute gĩtanda-inĩ ũkĩre na magoro maku rũciũ ũkĩre kana hwaĩ-inĩ ona thaa ici no ũkĩre Ngai ũyũ nĩ aringaga ciama itahana iria mũndũ angĩringa matigana kuona tarĩ kĩama meraga ronda we nĩ ũgũrũkire nĩ tondũ Ngai ekire gũkĩrĩrĩria harĩa ũrĩ ngwenda ũhinge maitho na nĩgetha tũhoe ngũririkanie njĩtagwo Karo wa Mũnderu na ndungataga kanitha harĩa Lumumba Drive Rwesambu na namba yakwa ngĩenda kwaranĩria naniĩ nĩ 0707 707171 na Ngai nĩ agũkũrathima 0707 707171 kĩtũhoe na Ngai agwĩke wega niĩ ndĩrenda o wĩtĩkie atĩ mahoya nĩ marutaga wĩra Mwathani Ngai wa matu-inĩ nĩ twagũcokeria ngatho tugagũtĩĩa na tũgakũnanagia tondũ we Ngai ũcokagia mahoya nĩ tũragũtĩĩa mũthamaki mwega nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa ũtũhete bũrũri-inĩ tũratũire tũgũthaithĩte ũtũhe thayũ na nĩ tuonete ũgĩcokia mahoya nĩkĩo twacokia ngatho na twagũtĩĩa mũthamaki mwega maandĩko maratwĩra atũmwo makĩnyitana makĩhoya hĩndĩ ĩrĩa bita ararĩ korokoro-inĩ ũratũma mũraika waku Ngai arathiĩ arahingũra mĩrango yothe na bita ararutwo korokoro-inĩ ndenda kũhoya nĩ tondũ wa mũciĩ mũtumia ũrathikĩrĩria mũthuri ũrathikĩrĩria mwanake mũirĩtu na ciana Ngai wa matu-inĩ angĩ me mathibitarĩ-inĩ mũthamaki mwega mohetwo nĩ ndwari na makahingĩrwo nĩ ndwari angĩ marwari na makĩaga mbeca cia kuma thibitarĩ no tondũ we Ngai ũringaga ciama ihanaga tarĩ iroto twagũthaitha twĩgwatanĩro hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũcerere andũ aku arĩa othe maratũthikĩrĩria ũringaga ciama ũmaringĩre ciama aya arwaru ndahoya matambũrũkĩria guoko gwaku twaria ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tuga mũndũ ũratũthikĩrĩria gĩtanda-inĩ nĩ egũkĩra na etware na magũrũ make o ta ũrĩa bita araumire korokoro-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ
Jesu akimagwetereire ni mawira akini tondu wa biashara akini anake magwetereire ni kuhikania mwathani airetu magwetereire ni kuhika mwathani umuthi ndahoya Ngai wa ciama ucerere andu aku Ngai umeke wega no matuge muthamaki mwega na ni thiini wa rĩtwa rĩa Jesu twanatũcokia ngatho. Amen. Thank you. Thank you. Reverend Carol Munde rugero kurathima na wacoka harä rumumba umangeithirie na roundabout na he mundu ranjirire kono kuhotekeka roundabout yo hau uguo ri witikire twike crusade roundabout yo hau hena andu ingi muno muthenya wa Sunday matinda makomete ku uguo niguo na marenda ngoro cianyu na marenda andu ta ithue na tondu wi hau area yo ri akiwanja kiega muno thondeka crusade Sunday mutume ha tuthie hwaini Ngai arokurathima noguo ni ngwika wa Martini. Asante. Ngai amurathime na mwike wega. Thank you. Amen. Amen. Thank you. Kameme TV muthegi wa ruri muhotani wa shiringi 150 jikiria na haha wepe namba ya 501790 muhotani ni uriku aretwo Clement Karaoke. Clement Karaoke. Hello Kameme. Hello Kameme. Hello. Hello. Muhigire hau. Hello. Hello. Hey. Hello. Hello. Haya, tukuma ketume breaki nigetha njari na mundu ucio. Thank you Kameme TV muthigi waru. Tugucokereria na mwagongi wa ithaa ririgi na reke inde mwire o tura twari Sunday ithaa ririgi na uguo kuhana. Kameme TV. Mambo imekuwa ngumu sana na tumetesa sana, hata hatujui hii corona iliingia kwa nini. Because of you, Lotto Foundation has been changing lives. During the peak of COVID-19, when times were difficult, Lotto was there. When the country was hit hard by severe drought, Lotto stepped in. Whenever schools and hospitals are in need, Lotto has always been ready to offer a helping hand. When Team Kenya was at the Olympics, Lotto has walked the journey with our athletes. Thank you for supporting Kenyans. Every time you play Lotto, 25% goes into Lotto Foundation. Lotto will always be there. When you win, Kenya wins. Dhahabu Land Limited ni marakuririkania ati kahinda ga kwigwatira buroti mwena wa Matu ti kageneko gaka. Matu Town irakura na gikiro kia iguru muno na makeria ni ati barabara ya guthie kuu ni Garissa Thika Highway riu ni ratuo dual carriage. Riu ni mahingurite Dhahabu Prince Matu Phase 3 iria iri o ndagika ithano tu kuma Matu Town. 8th acre urenderio na offer price ya 350,000 wagura cash no agura na installment ukariha 400,000 hari uraigerera deposit ya 50,000 balance ukariha na mieri 10 no sherero wabici cia Dhahabu Greek Towers Roiro kana Elika Plaza Thika kana hore thimu namba 0716 556644. Nufaika na Dhahabu leo. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni Tupike. Aren't you excited for the Champions League, Europa, FA Cup? Gee, every moment from the Premier League, every. Don't forget local, the Ethiopian and Zambian leagues, and the FIFA World Cup. You know what they should call it though? I've got it. Football's greatest season. Get DSTV so you can drink from every cup that matters in football's greatest season. Only on Super Sport. Leo tumekuja kupewa chakula na tumeshapata, na hii kampuni ya Tatua Tatu nilikuwa nafanya huko Isili kwa Oria. Sasa alipunguza wafanyikazi.
Vijana wangu wa mama wangu ambao tumekuja nao, nimefurahia sana, wamepata chakula. Mumefanya mzuri sana na mbarikiwe na mtukumbukange sana. Sisi ni watu wa mashinani. Agio cabo
maitu witu twendete muno maitu twirораgira na njira nene muno na ni muciari wa ndungata nene muno thiini wa bũrũri witu wa Kenya etagwo Bishop Dr. Harrison Ng'ang'a mamu wao atwirораgira tabarĩra ĩno muno kũrĩa gwĩtagwo kũrĩa Ngano nĩ Nyahururu kũrĩa Ngano Nyahururu mutumia ũcio atũroragira na njĩra nene muno maitũ witũ no atũciarĩire mũhunjia mwega mũhunjia twendete twĩtĩaga nake gũkũ Bishop Dr. Harrison Ng'ang'a na nĩngwendete muno maitũ tondũ nĩ ũkĩhũragĩra nginya thimũ gakĩnja tabarĩra nĩ njega na nĩ ĩragũkenia ona inyuĩ mwĩ mĩtambo-inĩ Ngai mũrathima na mwĩke maũndũ mega mũthenya wa Friday twarĩ na kesha nene muno kũrĩa Donholm kwa Bishop Jane King'ori ĩrĩa yahunjirwo nĩ Dr. Bishop JJ Gitahi na rĩu twina kesha ingĩ bado tũraharĩrĩria mũikari wa kũrĩa Mororoi mũikari wa Kiambu mũikari wa Gĩthũngũri mũikari wa Gĩthũrai mũikari wa Kĩrigiti mũikari wa harĩa hetagwo Windsor hara Windsor hau ũguo onaga mũtumo wa Mungu ũkaga gatwĩra harĩa hunjagia nĩguo rĩu mũikari wa harĩa etagwo Rwaka na Karura kũrĩa Korogoco ona Ruiru ona Gĩthogoro ona Ruiru mambatĩre ũyũ rĩu tũkũmũhendeti tondũ rĩu ndungata nayo ĩ haha mũnabii wa Ngai nĩ okĩte gũkũ thabarĩ igĩrĩ ĩno nĩ ya kau nĩ ya gatatũ na rĩu ya kana na ya gatano tũkũrĩkĩria kũrĩa kesha kũrĩa na mũke na twaraba Kameme TV mmemerekie mwe kuma kanitha-inĩ ũcio ahunjagia ashirika kanitha makene tuone kigongona guthakara niguo ona kigongona kiakitwo na gold ona ũtahegonete harĩa mbere gĩracaina gũcaina ona ũtonete kĩgongona rĩ ũngĩrora mwene rĩ kĩndũ ũrona hano kĩgongona kĩndũ ũrona mbere hano kĩo Ora yo hau mũndũ nĩ ũthiũ mũndũ nĩ ũthiũ ambaga kuoneka wona mũndũ ũcio rĩ ũkamenya nĩ wewe ũguo kece ngĩrĩu tũgũkorwo tũkĩmĩharĩrĩria tũgũthiĩ matũra mau na nĩ tũgũkorwo twĩharĩrĩirie mũno tondũ ũyũ nĩ tũgetana mũno akĩrĩguo tondũ kanitha ũcio nĩ mũnene guo na nĩ tũrenda andũ othe magoka mĩena yothe yumaga huho nĩgetha tuone mũnabii wa Ngai harĩa akoragwo aimĩte na ndĩramwĩrire angĩkorwo nĩ arekire ciaca cia gũkũ thĩ ana cia igũrũ weke rĩu biũ ũrĩa arekaga ciaca cia Ngai cia gũkũ thĩ nacio cia Ngai na reke ngwĩre igũrũ rĩkiuga nĩwe namba ĩmwe gũtirĩ mũndũ ũngĩrigi rĩu haha nĩ hotore tondũ cia Ngai cikoragwo na bĩba nene na hinya mũnene na ũkengu mũnene akĩrĩguo ĩni ndũikare oro hau nĩ tondũ ndĩramuona rĩngĩ mũnabii wa Ngai Prophet James Wanjohi hamwe na ithuĩ haha eharĩrĩirie mũno rĩu we warĩ ho Sunday wengĩ na rĩu ningĩ no woneka ndũhorere oro hau no nĩ wega ngũririkania atĩ ndĩna mbeca ingĩ haha o ngiri igana rĩa 50 ndĩna ngiri igana rĩa 50 haha na ngiri igana gwĩ paybill number ya 507090 mũndũ ũkũnjikĩria ciringi 99 ndĩharĩrĩirie mũno gwĩkĩria ciringi ngiri igana rĩa 50 ndĩharĩrĩirie mũno gwĩkĩria ciringi ngiri igana rĩa 50 rĩu wĩharĩrĩrie na bonathi ya ciringi ngiri 10 kũrĩ andũ igana kũrĩ andũ 10 ũguo wĩharĩrĩrie ithaa rĩrĩ kiuga rĩrĩkĩrĩre mũtumishi wa Mungu akĩharĩrĩria agĩkwaria ũnabii ũrĩa Ngai amũharĩrĩirie ndungata ĩno yaragia na ũnabii na kwĩna andũ ũngĩ mautĩte wĩira atĩ ciugo iria akoretwo akĩaria haha mũthenya wa Sunday nĩ ikoretwo ikĩrathima andũ na njĩra nene ũguo nayo no ũrute wĩira uge atĩ ndungata ya Ngai ĩkĩaria nĩ ndamũkĩra mbeca baribari gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ reke ngũririkanie kambuni ĩno ĩrendia mũgũnda ĩtagwo Farmhood Venture Limited na waya nĩ ahũrani thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mena mũgũnda harĩa Sagana Fortune Garden mũgũnda nĩ mwega mũno no kilomita 2 kuma Makutano no kilomita 1 tu kuma Keno Marua o haha hega mũno mũgũnda nĩ prime na kwĩ maĩ kwĩ thitima and 50 by 100 mara wendi na ciringi 450 weharĩrĩrie mũno na kĩrĩa wĩ nakĩo ũkorwo kĩranĩrie nao no kũmahũrĩra namba ĩno ya thimũ Farmhood Venture Limited ũkorwo kĩmera nĩ ũkwenda mũgũnda ũyũ wa ciringi 450 namba yao nĩyo nĩ 070400333 namba ĩyo ya Farmhood Venture Limited nĩ wega kũmahũrĩra thaa ici ũmere nĩ ũkwenda kamũgũnda gaka ga ciringi 450 wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩ tũkwĩraga nĩ kĩgoco o hamwe na thũgũrĩ tondũ nĩ wega kũikaraga gũkũ thĩ wega tondũ wĩna kamũgũnda rĩ ithe maũndũ mau ti mega
ukaririkanwo wega na ukagira kamugunda ukaririkana Martin wa Janet makigoca haria makirehe ndungata ya Ngai ni hari undu njiguaga na ndegereire kamugunda haha ohori ngakwira utengere haria thimu-ini yaku wike rugambi rwa mwini witagwo Sami Irungu rwimbo rwitagwo kawega kamwe ndaneka kawega kamwe ndaneka Sami Irungu na nyiri borero muno na ni arakwira utengere haria thimu-ini yaku wike rugambi ruretwo kawega kamwe ndaneka ni kaundu kariku waneka ungenda kuririkania Ngai ni kaundu kariku iguaga gaka ndikagagiraga mwathani aririkanaga kawega ndaneka tiga kunoga ni gwika wega tiga kunoga ni gwika wega ni rwimbo rwa mwini witagwo Sami Irungu na urahinya thimu yaku *811 *445# urahinya thimu yaku *811 *445# rwimbo rwitagwo kawega kamwe waneka rukaingira thiini wa thimu-ini yaku chivi reke Sami Irungu akwira uria ugwika thimu-ini yaku ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũtakanĩire ta mwaki Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka. We mwega njĩtagwo Sami Irungu we fani wakwa Ngai nĩonete kaũndũ kanini karĩa waneka agakandĩka rũhĩ-inĩ rwake nĩgetha mũthenya wa ũru agakũririkana. Rĩu no wĩgĩre rũgambi rũu thimũ-inĩ yaku ũkũingĩra thimũ-inĩ ĩyo yaku ũhihinye *811 *445# ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũtakanĩire ta mwaki Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka. Haya wakarura wa nyuto thank you mitambo-ini wakarura wa nyuto ngairo kurathima ruko mitambo-ini mutangathi twendete ngura wa thika ngairo kurathima na gwike maundu mega guko mitambo-ini gacoro wa plus ngairo kurathima na gwike maundu mega my sister tago Nyox one Nyox wa kata ngairo gwike maundu mega my sister ugwito Nyox wa kata guko mitambo-ini ona Daudi wa Chris Draki mona mitambo-ini inyuothe ithari ria miaraho mitambo-ini ona kuria Kameme TV Kenya twina mashabiki muno maingi me mitambo-ini maragiturira mwini wa Facebook Kameme TV Kenya page ni ya Martin tugakorwo turi muno ona county ciothe cia bururi wothe wa Kenya kuria Nyahururu ndena message ni nyingi muno kuria Naikuru na ndirari kuira kuria kaitha wa KAG Mount Zion kuria turari kwamura Reverend Ng'ang'a Jabezu na kuria korwo gwikwega muno na kuroira turaikukire Naikuru yothe ni kura iroiraga andu Naikuru muri arathime na murakenja ni mwendete Kameme muno ona muno Sunday mugakorwo mukirorera Kameme TV muthigi wa ruri gairo murathimaga na mwikage maundu mega inyuothe ona my sister wetagwo Shiro Bonyesha hi kwana te my sister ucio ni maketa munene muno gukwa Kameme TV muthigi wa ruri thank you Shiro Bonyesha gukorwo mitambo-ini gairo kurathima no githiria mweshimwa wa Ngari wa Kigo no geithie biti wa maitha wakimuona no geithie Shiro Ann inyuothe mukorwo mwi hamwe na Shikarish umugeithie muno wakiona Shikarish asante sana mukhujira ni mweteire ndungata yo igwitwo Prophet James Wanjohi wa haria maroroi wabatitio guo ko haria Widsa hau uguo ndungata kona kanitha muthaka muno na riu to turarikirie kesha yakwa Doni Home riu ira tuko twinayo ni hau maroroi hau uguo rwaka inyuothe kwambata uguo githogoro kuguo the ona kure gwitwo githora 45 mwehariririe date ria tugutangatha haha mugoka na twarafa tukiraga mwathaini wega ni tondu wa gutuhe bururi mwega mwathaini wega ni gutuhe mutongoria mwega mwathaini wega ni gutuhe bururi muthaka Kameme TV muthigi wa ruri Apostle Job no turamahe ciringi 300 me haha thiini wa thimu-ini yao mundu atengera haria thimu-ini yake eke rugambi rwa mwini wetagwo Martin wa Janet rwimbo ruretwo maguta me mucii niwe umetereire kirathimo giaku nigigwetereire ona korwo hana ta wariganĩire nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo tiga kũmaka nĩ kũ mũndũ wonaga nĩ ndariganĩire mũndũ ũcio akuaga ndarĩ ũndũ onaga mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ ona nĩwe ũthiaga harĩa nduka kagũra ndawa kwĩ mũtumia wathomithirie ciana ciake hatirĩ handũ ithiaga reke ngwĩre mũciĩ waku nĩ ihinda rĩa kũririkanwo ĩkĩra rũgambi rũrũ arata aku makũhũrĩra thimũ makaroigua rũkĩina na nĩma makamenya maguta meku na wekĩra ũtũtũmĩre message ũkũ namba ya 21182 ũkũhinya *811 335# rwĩmbo rũu rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku chibi tũgũcokereria nĩ mũnabii wa Ngai atwĩre nĩkĩ atũrehera gũkũ Maguta me mucii niwe metereire
ona korwo hana ta wariganĩire nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo nĩ amu maguta me mũciĩ o ta Daudi rĩrĩa arĩ rũũru-inĩ nĩ ariganĩire. Onawe no woneka ũriganĩire, onawe no woneka ũriganĩirwo, onawe no woneka ũtarĩ na kĩene, no ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo nĩ rĩrĩ. Rwĩmbo rwĩtagwo maguta me mũciĩ na nĩ njĩtagwo Martin wa Janeti. Thiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũhihinye *811*335#. Rwĩmbo rũrũ rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, arata aku makũhũrĩra maigue rũkĩina. Ũkũhihinya *811*335#. Arata aku maigue maguta me mũciĩ nĩwe metereire. Kĩrathimo gĩaku nĩ gĩgwetereire ona korwo hana ta wariganĩire nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Haya Kameme TV muthingi wa rũrĩ, asante sana. Nĩ ihinda rĩa kũririkanwo, ũkũhihinya *811*335#. Rwĩmbo rwĩtagwo atĩrĩrĩ, tutire iria na ũkĩ, kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ muoyo wa gũtũra. Haleluya. Rwĩrĩtwo nĩ mũtigairĩ wĩtagwo Mother and Son. Nĩgetha nayo ndungata ya Ngai no ibuku iraguũria harĩa mũnabii ndagĩka 20 ciake ikorwo ikĩharĩrĩrio nawe ũigwe ũnabii ũrĩa harĩrĩirie. Mũriũ ũkona mathĩna nayo gacoka na thutha, kaĩ kĩrĩgĩrĩro gĩaku rĩ karĩ kĩ iria na ũkĩ mboya witũ tutige. Get
muoyo wa tene na tene anake toinaga haha tokera mwathani amukira ngumo na gitio mwathani tutire kindu kingitwihoketa tiga we maundu mothe ni maguthira ma no we wa gutura tene na tene na utumaga tuture ngai tukigocwo muno makiria ni wega gutengerie kuria Sagana ngwire kwina mugunda wa Farmhood Venture Limited kambuni ino ni njega muno na marameta Sagana Fortune Gardens phase ino ni njega muno ni phase 1 na andu aya mugunda marawiri na ciringi 400 riu tengera kurio nditone magwetereire na 50 by 100 marawiri na ciringi 450 wiharirie kumahurira thimu tondu thimu yao ni huthu muno nigetha mwananiri nao ni 0704003333 thimu ino ya Farmhood Venture Limited wa mahurira tha ici kamugunda gaga ciringi 400 ni ukwionera gugwa Kameme TV muthingi wa ruri gwiraga ni kuokona mwago tukaigwa kiugo o hamwe tukonjorithania nayo tugakwira no wigire kamugunda karaithi kundu kwina aikari maraikara. Asante sana na no wega gukuririkania mbeca ci ha baribari 150 na oho hena bonus ya ciringi 10 uromwe utho muno no ati ndungata no ya Ngai Prophet James wa Njohi riu akiingira mitambo-ini ndagika nini ni tondu wa ithaa riri ya miaraho ithaa riri yega utengere thimu-ini yaku ndumire ciringi 99 gwe paybill number ya 507090 wike uguo na ihenya 507090 tugicokereria ngukorwo ngethana muhotani wa mbeca icio naho ngorwo ngikira andu mona thia ciringi 10 andu igana andu megukinya 10 Kameme TV muthingi wa tengera maundu makorwo mari mega. Ben Glory kohana ate my brother Ben Glory hi my brother uri okobaba gairo kurathimo kanjira juja yothe no Kameme TV muthingi wa geithiria muheshimiwa George Kaiburi ucio mutindaga nake muheshimiwa George Kaiburi wa juja umungeithirie umwere ikare hau erorere brother yake haha gituhe kigo kia Ngai. Karibu sana mtumishi wa Mungu ugwetwo prophet ndungata ya Ngai prophet James wa Njohi mwenyewe ndani ya nyumba mtumishi microphone ndikio kana njegeno no wamba guthii ugathii wongereire riu producer ni wega kamenyaga we ukiambiriria ukamba kwambiriria na acoka gathii agwa nyonyihiti. Karibu sana. Asante sana ndukire okuo ni woka ringi andu ndiraigwa meteire kesha gweterera we ni wewe na bendera niguo wa mereki uguo ni guitika kuu guitika kuma kona ciothe ciumaga huho githurai yothe kuria gwitagwo maruru iguothe kuria gwitagwo korogoco guothe kuria gwitagwo ngomongo guo ona githurai yothe 44 na 45 ni murenda guka kanitha waku kinya Kahawa West guothe marenda guka kanitha waku merorere mwago na ithuĩ Kameme TV tuke kigoco giki giothe tugikue giki tukioya uguo twe TV ciothe twe kamera ciothe tuthii o haria kanitha uria mwega muno wa Gold. Hallelujah. Kanitha uria wa Saina gusaina. Karibu sana. Asante sana. Tuirio kaundu no tire waturehera ki Jesu amwe murathime. Amen. Ni kirathimo kinene gukorwo hamwe na inyuĩ o kwa ihinda rĩngĩ. Boost microphone. Amen. Karibu sana. Thank you. Tuthie na mbere. Ni ihinda nĩ rĩaku rĩrĩ rĩu. Thank you. Rekei tũhoe. Amen. We Ngai ũtũraga muoyo nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. Ngai warĩa memuone kũrĩ na ciana ciaku cing'etheire TV arĩa angĩ marũngũrĩirie TV Ngai akĩmakaturora kumagia mitambo-inĩ ya thimũ ciao Ngai nĩ kũrĩ me Facebook-inĩ Jehova nĩ kũrĩ angĩ Ngai ona me YouTube angĩ Ngai me mabũrũri ma kũraya Jehova angĩ Ngai makoragwo metereire gĩthomo gĩkĩ kĩa mũthenya wa kiumia gĩa Kameme nĩgetha ngoro ciao ituĩke cia kũrĩithio nĩwe Ngai ndeneana moko-inĩ maku na nyarĩrĩ-inĩ ciaku mahinda maya ngĩheana kiugo gĩaku gĩtheru baba Ngai ũngĩrohũthĩra woi mwathani nĩ ndenyihia Ngai nĩgetha wonekane reke kiugo kĩrĩa Ngai ũnengereirie na ndũmĩrĩrie kinyĩrĩre ciana ciaku Ngai nĩ ndarathima wothe ũrathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ona ũrĩa wothe ũtarĩ mũhonoku Ngai tũkĩrĩkia kiugo gĩkĩ Jehova reke ngoro ciao ituĩke cia kuororoa
na metikire kuhonoka. Ngai ni thengio ni Kameme, ni thengio ni Martini. Ngai ungirora thima ndungata ino yaku, ona ari othe me studio no Ngai, aria mahuraga gita, aria mainaga hamwe Ngai, ririkana muturire wao, ona ririkana ciana ciao Ngai. Kiugo giki gigithie na mbere Ngai, ni ndakihingurira murango wa kuiguika ona wa gutuika gia kurathima thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo twahoya ona twacokia. Amen. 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 Ndirenda tuhingura ibuku ritheru ria Ngai. Ndirathoma ibuku ria Ngai thiini wa maandiko ma maundu ma matuko ma tene, na githungu niyo itagwo 2 Chronicles. Maundu ma matuko ma tene wa keri. Na guthoma muhari wa kibao, murango wa kibao kana 20, muhari wa 20. Naguo ibuku ria Ngai rirauga atiri. Reke thome uria ibuku ria Ngai rirauga. Ibuku ria Ngai rirauga atiri, na riri rucini rwa muthenya uyu ungi makiroka guthie weru-ini uria wari hakuhi na itura ria Tekoa. Riria mambagiriria rugendo, Jehoshafatu akimatara na ciugo ici. Atiriri, andu aya Juda na a Jerusalemu, mwihokei Mwathani Ngai wanyu. Hallelujah. Na ni mugutura mwihandite wega. Ningi itikagirai ciugo cia anabii ake, na ni murigiaga na uhotani ona gutherema. Reke tuthie na mbere guthoma ibuku ritheru ria Ngai. Ndirenda guthoma ibuku ria Isaiah thiini wa murango wa 22, muhari wa 22. Ibuku ria Ngai rirauga atiriri, acoke amunengere macabi ma nyumba ya Daudi. Arihinguraga na gutire urihingaga, ahinga gutire urihinguraga. Mwathani ari muhanda arume ota musumari muhurire, amutwe wa gwitiagwo nake ni nyumba yothe ya ithe. Kiugo kia Ngai kingirathimwo. Amen. Ni ndatia Ngai ni kugia na kanya kangi gagukorwo ugithikiriria thiini wa mitambo-ini ino ya Kameme. Ngai angirathima wothe urathikiriria. Thayo wa Ngai na riri wa Ngai ungiraihura nyumba cianyu. Thayo wa Ngai ungiraihura biashara-ini cianyu. Kiugo giki kingirotwika gia kuhanda miturire yanyu ona ya ciana cianyu. Ndirenda gukwira muthenya wa umuthi, ibuku ria Ngai riugaga atiriri, ati ungitikania na kiugo kia Ngai ni gigutwika gia gukuhanda. No ungitikania na anabii a Ngai ni ugutwika wa gutherema ona kuhotana. Ni kuri mundu we nyumba urathikiriria na ndunathie kanitha. We ugaga ndungithie kanitha, ukaiga hunjia thiko ici ni mathukire. We ndungihunjiria we na ndungitwika muhunjia we utwike wa kwihunjagiria. No kinyagia we nyihie nigetha Ngai akuhuthire. Ndenda gukwira muthenya wa umuthi, wothe urathikiriria, rekei tutwike agucaria kanitha iria tukunyitirira na tunyitirira ndungata cia Ngai nigetha Ngai arugame micii-ini itu. Atiriri, Elijah riria ari guku thi ni atwikaga wa kuga uria Ngai amuhira. Ngai taragiria bururi, Ngai aragiria anabii ake, na maandiko ma Ngai maugaga atiriri, Ngai tariende eka undu atatwikite wa kwararia na anabii ake. Undu ucio uranjira atia? Ati anabii a Ngai ni maiguaga uria iguru rikuga na ni maragia anabii ama makaiga uria Ngai arabanga. Ngai ni anjariirie rucini ruru rwa umuthi, na Ngai anjirite atiriri, ndumiriri ya muthenya wa umuthi ni ndumiriri itagwo mirango. Ngai ni araria uhoro wa mirango. Ni twaragia uhoro wa kuhingurirwo mirango. Ni twaragia uhoro wa kuhinga mirango. Andu aingi manaria uhoro wa kuhingura makariganirwo ni kuhinga. Ibuku ria Ngai thiini wa Mathayo muhari wa 7, we mucie ni uguthoma. Ibuku ria Ngai rirauga atiriri, rikaringana ni ukuhingurirwo, itanana ni ugwitikwo, ni tondu uria wothe uringaringaga ni ahinguragirwo. Atiriri, ungithi thiini wa ibuku ria Malakai, ibuku ria Ngai riugaga atiriri, waruta gicunji gia 10, Ngai ni akuhingura ndirisha
ona mirango ya matuini ngeyuri atiriri Martin eka matuini kwe mirango eka matuini kwe dirisa na ngikoro ni kuriri dirisa yo igana atia tondu thi othe turatuika twina andu bilioni makiria ya igiri atiriri dirisa yo hihi ri ni andu mahuhagiria kana kwirora meroragira nja atia na Ngai akanjĩrĩria ta ndungata yake akanjĩra atĩ nĩ kũrĩ na andũ marathikĩrĩria biacara ciao nĩ ciomire mũtũrĩre wao nĩ ũmagarĩte nĩ tondũ wake matiũĩ ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ maregire na gĩcunjĩ gĩa 10 makĩrega kũneaga Ngai kĩrĩa gĩ gĩake ibuku rĩa Ngai rĩrauga atĩrĩrĩ nĩ kũruma ngũmũruma na ndĩmũrehererie mangũ ona thĩna mũnene nĩ tondũ mũrĩa ici ni murajia nie ta Ngai wanyu nie ndirakũhunjĩria ũguo nĩgetha Sunday ngũrĩ ũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 gwitũ aca ona pembiri namba ndigũkũhe no Ngai nĩanjarĩirie atĩ angĩkorwo nĩ ũkwenda kũrathimwo angĩkorwo biacara yaku nĩ kũriũka kũrĩa ũthiaga kanitha kũrĩa Ngai akuonereirie twara gĩcunjĩ gĩa 10 kuo kũu tikuo ngũkĩte mũhari ũcio kũhunjia ndĩrenda kwarĩrĩria ũhoro wa mĩrango Ngai aranjarĩirie mũthenya wa hwaĩ ũtukũ rĩrĩa ndĩraharagĩrĩria kĩhunjio gĩkĩ Ngai aranjĩra nĩ kũrĩ na mĩrango mĩrango nĩ ya mĩthemba mĩingĩ rĩrĩa rĩothe we mũhuro wa riũa gũtirĩ mũthenya ũtukaga ũtagereire mĩrango thĩinĩ wa mũhuro wa riũa ona kameme ndaingĩra ndagerera mũrango na korwo mũrango ũcio ndinetĩkĩrio kũingĩra ndũngĩrathikĩrĩria ona we ũrathikĩrĩria uma bedroom wakate burumu wagera mũrango ona nyũmba ĩyo komborete nĩ ũkoraga landlord ahingĩte warega kũrĩha rĩngĩ akaga gũkwarĩria agekĩra kuburi mĩrango nĩkĩ ona nĩgetha mũnene atuĩke wa gũtuo mũnene he mũrango ahingũraga wa ofisi yake ona ũrĩa wothe ũtararĩ na kandi ya kũingĩra party ya State House ndanaingĩra mũrango ũcio na ibuku rĩa Ngai rĩkauga atĩrĩrĩ atĩ andũ nĩ makahata nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makururanĩtie nĩ tondũ mũrango ũcio mũtheru mĩrango nĩ ya mĩthemba mĩingĩ ndungata cia Ngai na rĩrĩa ũrerorera TV nĩ kũrĩ mĩrango yanahingũka ta rĩu ũguo ũrerorera tũkĩrĩkia kũhunjia ndagĩka ici twaheyo kwĩ mĩrango ĩrahingũka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ ndĩrona mĩrango ya Dubai mĩrango ya Amerika mĩrango ĩngĩ ya gũka Nairobi mĩrango ya mawĩra merũ na kũrĩ ona mĩrango tũkũhinga mĩrango nĩkĩ rĩrĩa wathire kũheo mwana nĩ harĩ mũrango waingĩrire ona angĩkorwo wathire Pumwani nĩ kũrĩ mũrango waingĩrire rĩrĩa watuĩkire wa kũnyitwo ũgĩtwarwo thero nĩ kũrĩ mũrango wahingũrirwo ũkĩingĩrio ona rĩrĩa mũndũ ũcio wanyuikirio njera nĩ kũrĩ mũrango wahingũrirwo agĩikio njera ona rĩrĩa wahikirio ũtanaingĩra kwa mũthuri nĩ harĩ mũrango wa kanitha wahingũrire mũgĩkĩrwo gĩcũhĩ mũrango mwerũ andũ maugaga Ngai nĩ ahingũrĩire mĩrango andũ makahoya Ngai ahinge mĩrango ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ mĩrango ya Ngai ti ya mbaũ mĩrango ya Ngai ti ya cuma ibuku rĩa Ngai rĩrauga atĩrĩrĩ atĩ Paulo na Sila makĩhoya Ngai Ngai akĩhingũra mĩrango nĩndĩrona Paulo na Sila nĩ mũnyitĩtwo ona mũkanyitwo nĩ thĩna mũkanyitwo nĩ mĩrimũ mũkanyitwo nĩ kĩrumi no Ngai arauga mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩkia kũhoya nĩ kũrĩ na mĩrango ĩkũhingũka maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ arĩa marĩ thigari nĩ mamakire mũno tondũ rĩrĩa mokĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa tũmwo mũhari wa 16 mũrango wa 16 ona ibuku rĩa Ngai rĩtagwo mĩrango mũrango rĩrĩa wahingũkire thigari itionire ndungata cia Ngai ibuku rĩa Ngai rĩkauga thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani atĩ mũrango ũrĩa Ngai ahingũrĩte gũtirĩ ngome ĩngĩhinga mũrango ũrĩa Ngai ahingĩte gũtirĩ ngome ĩngĩhingũra we nĩ ndĩrona kwĩna mĩrango mũtũrĩre-inĩ waku yahingũrirwo nĩ arogi yahingũrirwo nĩ ngoma rĩrĩa wahenereirio nĩ mũtumia ũcio ũkĩrwo he mũndũ ũhoyanagĩra ũgĩthiĩ ũgĩtio ngũkũ njirũ ũgĩtio mbũri njirũ nĩ mĩrango yahingũragwo na mĩrango ĩyo nĩyo ndoka kũhinga ũmũthĩ ta ndungata ya Ngai ona rĩrĩa mwendanire na mwendwa ũcio waku mũkĩanjia kũheana mĩhĩtwa nĩ harĩ mĩrango wahingũrire na nĩkĩo tarĩ wahika nĩ tondũ nĩ wamwĩrĩire atĩ ndigagũtiga nginya ngakua
na mirango yo wahingurire ndiriyona munabii wa kuhinga ni kuri andu matoy uhoro uyu ndiraria no na kirumi ni murango na murango ti wa mbao murango ti wa cuma mirango yo ni ya kiroho ona reke ngwire matini ni kuri itonga nene na itonga ici nene ni mari ario na aria nyina na rĩngĩ nĩ mamahoyaga mbia na rĩngĩ no akume no konaga arathi gwakĩra andũ angĩ atoĩ nĩ tondũ wehe mĩrango ĩhingĩtwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho we ndũrona ũmũthĩ ndĩrenda ũhinge maitho maya ũhingũre maitho maya ma roho tiga kuona na maitho ma mwĩrĩ nĩ tondũ gĩtũmi kĩrĩa ũtarĩ wĩra nĩ mĩrango ĩhingĩtwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku gĩtũmi kĩrĩa ũtahingĩte kwĩna mĩrango ĩhingĩtwo nĩ ngoma gĩtũmi kĩrĩa ũtaratherema ũkagĩra rwa tene ugathie gucaria mbia ucerutanĩria no tuonaga maciaro nĩ gũkorwo ngoma nĩ ahingũrire mĩrango ũmũthĩ ndarũgama ta ndungata ya Ngai ndahinga mĩrango yothe ya ngoma mĩrango yothe ya gũnyamario nĩ ngoma ĩngĩrokoma ĩngĩroharagana ĩngĩrohuna ĩngĩrothira ĩngĩrotherera ĩngĩrothiĩ piũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tathikĩrĩria ngwĩre Ngai araria ũhoro wa mĩrango Kenya kwĩna mĩrango bũrũri wothe nĩ ũrĩ mĩrango nĩ mũĩ bũrũri nĩ ũrĩ tũnua tũtatũ twa bũrũri nĩ ũĩ nĩ tũrĩkũ kanua ka mbere nĩ airport matini kuma rĩrĩa waciarirwo ndungata ya Ngai nginya rĩrĩa ũkaima mũhuro wa riũa airport ndĩrĩ yahingwo na mũthenya ũmwe ĩkoragwo ĩhingũre ta police station kana thibitarĩ ũngĩkona thibitarĩ ĩrahingwo mĩmenyerere kanua ga kerĩ ga bũrũri nĩ kũrĩa port ya Mombatha port yo ndĩhingagwo matini meri ĩrutagwo mĩrigo ũtukũ na mũthenya nĩ tondũ ĩyo nĩ mĩrango kanua kau nĩ mũrango wa gatatũ na nĩguo wa mũthia ndĩrarĩria ũhoro waguo nĩ mĩrango ya boda Busia boda na Manga boda ĩyo mĩrango ndĩhingagwo ũtukũ na mũthenya na bũrũri ũngĩhinga mĩrango ĩyo bũrũri nĩ wathira ũkĩona bũrũri tarĩ ũrĩa ũtarĩ iria ta Uganda mahũthagĩra Kenya na reke ngwĩre matini bũrũri ũrĩaga nĩ tondũ wa mĩrango ĩyo ĩtatũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩ kũrĩ mĩrango maitho maku nĩ mũrango kanua gaku nĩ mũrango matũ maku nĩ mũrango kĩrĩa ũrathikĩrĩria no gĩkorwo gĩkĩhingũra mĩrango kĩrumi ũngĩkorwo ũhingĩte matũ gĩtingĩkũnyita no arĩkia wa kũigua nĩ gĩa kũingĩra rĩrĩa ũrerorera themena imwe ũkerorera cia andũ makĩũragana angĩ makĩũraga andũ makanyua thakame nĩ mĩrango ya ngoma ũrahingũra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩrĩa wathamia kanua werĩra mũirĩtu nĩ ngũkũhikia nĩ ndakwĩrĩra nĩ mũrango ũrahingũra na mĩhĩtwa ĩyo Ngai amĩiguaga igũrũ nĩkĩ kĩratũma amenye ibuku rĩa Ngai rĩranjĩra atĩ rĩrĩa Maria atuĩkire wa gũciara Jesũ mũraika wa Ngai oka amũhe ũnabii amũrire erire Joseph atĩa ndũkarege kuoya Maria ta mũtumia waku nĩkĩ na matiathiĩte nginya kũracia tũtigwĩtie ũhoro ũcio ĩndĩ harĩ mũrango mũhingũre nĩ arĩtie akera Maria nĩ ndakwĩrĩra Ngai aranjĩra mĩhĩtwa ĩrĩa yothe wanaria maũndũ waneranĩra ũndũ wathire kanitha mũhunjia akĩhunjia akĩũria nĩ igana megũ pledge nĩ igana mekwĩranĩra ũkĩoya guoko igũrũ nginya ũmũthĩ ũyũ kũrĩ watwara ngorwo ndũgatwara ũthiĩ ũturie maruo oherwo nĩ tondũ mĩhĩtwa ĩyo warĩire na Ngai nĩ gũkũrĩa maũndũ mothe waneranĩra Ngai arauga mũthenya wa ũmũthĩ mĩrango yothe ya ngoma cũcũ wanyu akĩtumũra kanua akĩaria ciugo njũru igũrũ rĩa mamu wanyu rĩngĩ rĩrĩa waciaraga kana gaku mamu wanyu nĩ arakarire akiuga ndagũthomithia woi Ngai ona ndũnarĩkia thukuru ũguo nĩguo wanjĩka agĩkũhingũrĩra mũrango mũru agĩkũhingũrĩra ciugo njũru Ngai aranjĩra mĩrango ĩyo nĩ akũmĩhinga mũrango ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ ihinda rĩrĩ ndarũgama ta mũnabii mũtheru wa Ngai mĩrango yothe yanahingũrwo toĩ nĩ ndamĩhinga rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahingũra mĩrango ya gũtherema mĩrango ya kwambarario mĩrango ya gũthiĩ wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũngĩthiĩ bengi thaa kenda ũkoraga washimeni arũgamĩte mbeca nĩ ciaku ibengi
no nama ndũngĩruta to mũrango nĩ wahingwo mbeca nĩ ciĩkagĩrwo akaunti ici yaku ũkorio kũrĩa waruta waremwo nĩ gũcokia kũrĩa ciauma ikahingĩrwo mũrango ũcio kahinga mũrango ũcio no ũhingũrwo na njĩra igĩrĩ njĩra ya mbere nĩ ya mahoyo turie ndũrĩrĩre Ngai njĩra ya kerĩ nĩ ya kũrehe documentation icio ona nĩ kũrĩ njĩra ĩngĩ Martin ya mũndũ ũrĩa ũĩ tathikĩrĩria ngwĩre mũndũ ũrĩa ũĩ nĩ mũndũ wa bata mũno reke andũ matigage reke ngwĩre nĩ kũrĩ irathimo Ngai arehaga kuhitukira andu ari angi na ngikorwo wewe mundu mwetei nduri wa kwenyihia he kundu kumenya mundu ungi kungigukinyia no angikorwo ri tariu kwina giti gitagwo kia nomination ne kuga atia mundu tu etagwo kwa mucie akerwo kuma muthe we MCA daneka campaign danaheana mbia no favor ya Ngai ya muhingurira mirango ni undu wa relationship kana woiguano ndirenda gukwira muthenya wa umuthi Ngai arauga ni arakuhe new relationships Ngai araiga ni arakuhe kuiguithania na andu kweru ni ndirona thimu ikuhurwo kuma UK ni ndirona thimu yaku ikio ya thimu njeru ni ndirona andu anene giteini ritwa riaku rikiariririo wenda kuoya ta ndungata ya Ngai ndaiga ngiko kwanyu mucie ciana ciaku nĩ ciahingĩirwo mirango citire mawĩra cienjia biashara ndĩtheremaga Ngai aiga kuma ũmũthĩ biashara icio nĩ igũtherema ndarũgama ta ndungata ya Ngai mirango yothe hingũrĩtwo nĩ ngoma ĩngĩrotoma ĩngĩroharagana thĩinĩ wa rĩtwa itheru tathikĩrĩria ibuku rĩa Ngai riugaga atiriri Paulo ni ariirie Timothy akimwira kwi murango Ngai ahingũrĩire ndina murango mweru ni uramenya nginya Martin guka Kameme ni murango ahingũrirwo ni Ngai ni uramenya nginya wa Njohi kunyita microphone ino ni murango ni uramenya rũcio ofisi ĩyo kaingĩra ni murango Ngai akũhingũrĩra ni uramenya thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kanua ka mũnabii nĩ kaiganu gakũhingũra na kũhinga mirango mũnabii Elijah akĩrũgama akĩra mũthamaki rũcio kĩongo gĩake gĩkaumaga ndururu kana 10 shekeri ĩmwe nake mũthigari ũrĩa warũgamaga thutha wa mũnene akĩtheka akĩra mũthamaki o mũnabii ndoyo ũrĩa araiga nĩ mũgũrũki mũnabii akĩrakara akimurora akimwira ni ukerorera maitho maku no ndugacama na rurimi rwaku akimuhingurira murango wa kaburi ciugo cia kanua gaku nĩ hingũraga mũrango Kameme tukihunjia muthenya wa umuthi ndendo hingũra kanua gaku wetĩkanie na niĩ ta ndungata ya Ngai atĩ Ngai nĩ arakũhingũrĩra mũrango ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo handũ wanoria wĩra ũkaumwo rũciũ ũkĩre na kũringana na maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie nĩ ũkandĩkĩra Martin Wĩira uge atĩ prophet wa Njohi rĩrĩa ahunjirie akĩrekereria mũrango wa kũhingũrwo nĩ ndandĩkirwo wĩra angĩkorwo wanaimwo visa ndagwathĩrĩria ndungata ya Ngai mũrango ũcio hingũke angĩkorwo wanoria handũ wĩra ũkaimwo rũcio hũra thimũ angĩkorwo he mũndũ mũhĩtanĩtie nyũmba yaku mũtiraranĩria na mũthuriguo nĩ ndahinga mũrango ũcio nĩ ndahinga mũrango wa rũmena nĩ ndahinga mũrango wa ũtharia nĩ ndahinga mũrango wa thĩna ndahingũra mũrango wa thayũ ndahingũra mũrango wa kũiguana ndahingũra mũrango wa gũtherema ndarũgama na maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie ndarĩria bũrũri wa Kenya rũrĩrĩ ruothe na ndungata ciothe cia Ngai ona mwana wothe wa bũrũri wa Kenya kabira ciothe cia Kenya wothe ũranjigua na rũthiomi rũrũ Ngai akĩrohingũra mirango ya mbia mirango ya biashara mirango ya mohiki mirango ya kunyitana mirango ya kũiguana mirango mĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Martin ndĩraigua Ngai akĩnjarĩria ate kwina murango muhingũre nĩ Ngai thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndona murango wa biashara ya agriculture angĩkorwo wanarĩma ũkahĩa rĩma rita rĩrĩ Ngai nĩ ekwĩgocithia nĩ ndĩrona andũ marathikĩrĩria ngari ciao nĩ ciathũkĩire bara biashara ciao nĩ ciahingĩkire magĩthi makĩhinga mĩrango nĩ maingatirwo wĩra-inĩ makiuma makĩhinga mĩrango nĩ maingatirwo kwao mĩciĩ makiuma makĩhingĩrĩrio nja makĩhingĩrĩrio mĩrango ndaigua Ngai anjarĩria atĩ mĩrango nĩ yahingũka nĩ ndona mĩrango ya wĩra nĩ ndona mĩrango ya biashara ndĩrona thĩinĩ wa thĩ wa kĩroho murango ukihingũka ukĩingĩra kũrĩa Ngai atwĩkĩte wa gũgwĩtĩra rekei tũhoe
we Ngai uturaga muoyo ndaguthaitha ndenyihia wothe ũrathikĩrĩria Ngai mahingũrĩre mĩrango wothe wanenda kuma nja ya bũrũri muhingũrĩre mĩrango wothe wĩna documents na ndarĩ wĩra muhingũrĩre mĩrango nyũmba yothe ataraigua na mũtumia na mũthuri wake woi Ngai ona matiraranĩria Ngai ona nĩ matiganĩte cokanĩrĩria mũrango ũcio wa nyũmba ĩyo Ngai ũmahingũrĩre mũrango mwerũ ndaratha thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tenda cia thirikari Ngai andũ matarĩ maheo tenda ndakuhingũrĩra mũrango mwerũ wa tenda mũndũ tarĩ wa supply thirikari rita rĩa mbere ni ugo supply ukira rũcio thie county ukira rũcio thie national government ukira rũcio thie office ĩyo ndakuhingũrĩra mũrango mwerũ wa biashara mũndũ wandĩkĩtwo wĩra utare waruta biashara kumagia wiki ĩno turorete ndakuhingũrĩra mũrango wa biashara ambarario nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twacokia amen. Namba nĩ ĩrĩkũ mũtumishi? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0708 799 052 rĩngĩ rĩmwe 0708 799 052. Thank you. Ngai akũrathime na wĩke maũndũ mega. Wow. Thank you. Tondu we waturorera Kameme muna future wa Ngai ni arikia kwaria ciugo cia hinya muhurire na namba iyo mukoro muki communicate. Ndira gukuririkania Farmhood Venture Limited rumena mugunda mwega muno kuria Sagana Fortune Gardens. Mugunda no kilomita 2 kuma Makutano no kilomita 1 tu kuma Keno Marua. Mugunda ni prime kundu kwi mai kundu kwi thitima na ni 50 by 100 maraweri na shiringi 450. Hurira Farmhood Venture Limited wa afisi ya Dr. Plaza Oharoiro na ege ethika. Namba ya Farmhood Venture Limited nigetha wigire kamugunda ga karaithi ni 0704000333. Namba ya Farmhood Venture Limited ni 0704000333. Wananirie nao wigire kamugunda kaega karaithi ga shiringi 450. Thank you tondu ya mitambo-ini Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Message nĩ nyingĩ muno ona DJ Sesmo ndakona wĩ mitambo no gakiuga Sunday nĩ ũgacera kwa ndungata ya Ngai. Haya na ngũririkanie gũteng'era harĩa thimũ-inĩ yaku wĩkie rũgambi rwa mũini wĩtagwo Sami Irungu rwĩmbo rwĩtagwo kiugo kĩmwe kaũndũ kamwe mwathani ririkana kaũndũ kamwe ndaneka nĩ karĩkũ we nĩwe wĩna ngoro yaku na ndũgakue ngoro nĩ tondũ Ngai witũ nĩ aririkanaga kaũndũ kega waneka. Ũkũhihinya thimũ yaku *811 *445# ũkũhihinya *811 *445# rwĩmbo rwĩtagwo kaũndũ kamwe waneka rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Ndũreke mwerekerera akuonie ũrĩa Sami Irungu arakwĩra wĩke hau. Ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũtakanĩire ta mwaki Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka. We mwega njĩtagwo Sami Irungu we fani wakwa Ngai nĩonete kaũndũ kanini karĩa waneka agakandĩka rũhĩ-inĩ rwake nĩgetha mũthenya wa ũru agakũririkana. Rĩu no wĩgĩre rũgambi rũu thimũ-inĩ yaku. Ũkũingĩra thimũ-inĩ ĩyo yaku ũhihinye *811 *445#. Ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũtakanĩire ta mwaki Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka. Thank you. Mundu gwitwo Botop. Ngai arokũrathima yuko mitambo-ini Botop. Ucio ni director wa Kengei Live. Thank you Botop. Ngai arokũrathima. DJ Sesmo ndakondaiga na wĩ Kasarani nĩ kuo ũragĩtwĩrorera. Thank you very much. Mundu gwitwo Mr Fresh wakĩnjia tuko tune sana na muthenya wa Sunday ngathoma kwa ndungata ĩyo. Nĩ ndungata njega cerai mũgue kiugo kĩega ũtakĩkĩrĩra mũrehera gũkũ. Arĩa me mitambo-ini kũrĩa Kameme TV Kenya Ngai aromũrathima. Ciko Ngai gwĩke maũndũ mega ona makĩrathimo wa Irimũ Ngai gwĩke maũndũ mega ndagurĩti. Message nĩ nyingĩ mũno ona kũrĩa Kameme TV Kenya ona page-inĩ ya Martin Janet. Andũ nĩ aingĩ mũno na angĩ magatũma message tũgakiuga wega wa Ngai ũroikara na inyuĩ. Rĩu rĩ nĩ ngũheanaga mbeca bari ciringi 150 na nĩ kuma na bonus ya mũndũ ũmwe ũkinya 10 andũ 10. Haya na mũhotani nĩ ũrĩkũ ũcio ndagĩũke haha ũguo nĩgetha twanĩrĩre mũhotani nake mũhotani aretwo Mary Wangui.
Mere wa Ngui niwe warikia kwamukira ciringi 150. Mere wa Ngui niwe warikia kwamukira ciringi 150 na no tumuhurire thimu nigetha a confirm kana akiri na mbeca icio fari. Mere wa Ngui. Mere ni uramuigua na ku director. Mere aya Mere ndiramuigua na haha. Asante sana. Tugwethana na mundu gwitwo Mere tukirikia ndagika imwe itigarite thegio wega yoro murathima na mwike maundu mega Tito ni twakena ndoko hamwe na ithu tabarira-ini. Asante kaida gikwambararia wacoka kanda rukimageithia muno ona we Ngai agukinyukithie ikinya riu ringi. Amen. No ria Ngai aterebaga andu akiaro gutereba. Amen. Amen. Kaigi muno Tito wa Bethi ni wira mwega uraruta na nyimbo ciaku nituciendete na wagitengara page ya Tito wa Bethi ni ukumuona na hwaini hari akoragwo akigoca Ngai ni tondu twaima hana ke ni athia na mbere na kugoca utuku handu akambararia Ngai tondu Ngai ari agakigoco. Apostle Job. Yes, Ngai arokurathima na gwike wega. Amen. Ningĩ rĩu Ngai aratũrathimanĩria hamwe. Amen. Ũrĩ mwega na mwĩhokeku. Niĩ page-inĩ cia ũkinyanĩria Facebook, Twitter na maũndũ mothe nĩ mũndũ mũrathime Job Ayub. Mũndũ mũrathime Job Ayub. Yoro mũrathima na mũhiki wa kĩrathimo. Na ndironire wĩna kĩgongona mwena DJ Sesmo. Twĩna kĩgongona na DJ Sesmo. Rĩu nĩ tũragoca Ngai, nĩ tũrambararia Ngai na nĩ tũkũmũgoca mũno thutha ũyũ. Mũragoca rĩ narĩ? Tũragoca Tuesdays na Thursdays. Tuesday harĩ ha New Bell. Tuesday na Thursdays. Kwambĩrĩria thaa cigana? Kwambĩrĩria thinacara. Mũndũ agathi page-inĩ ya mũndũ mũrathime Job Ayub. Thank you my team inyuothe gero murathima Buru na Boya na the teacher Mwangi na Mwangi wa Sami Wandrama gero murathime cameraman my director Karanja my producer Jose cameraman inyuothe mwatuma wira ukinyanire tonena imuthenya wa Friday ni kesha nene na ndungateithia gukuhaririria cio citwe cio kia Ngai gwira guku no kuo ungigwa mwago mwike maundu mega na mwike maundu mega Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.